Turake inoka. Ngai etagwo Ngai. Ngai etagwo Ngai ni ndirake inuka. Ni ona ndiraikaria ndona riri. Ta mutai na ihenya. Ngai. Ndirauga nguthuke. Urauma. Ona kabaikira ikaraingira na inyuĩ. Ora tutiga. Ndronire bouncer ni moka. Ndona awi sawa. Nani ezo digitera. Urathie ku? Ndathia gukoma. Ni ta makalio na toro. Haya, ndionete onaki. Ma. Ngai wa matu. Ndie kubaririe maundu. Hana riri wa Karinda. Onake na thiko ithatu atari ona toro. Na ndaramenya gitumi niki. Wa Karinda no. The Spire. Ayo marabweta. Niko hau. Niko jo. The Spire. The Spire. Ada thiko ithatu. Adara tu ada. The Spire to Karinda. Karinda. Adiós. Karinda re. Karinda re kia raiga. Ana thiko ithatu atari ona toro. Niki. Ndaramenya onake. Karinda. Ndoe. Ngai. Itia. Ithatu atari wona. Nake Karinda. Ndaramenya onake niki. Nake hore nyororo. Akone go kigando ne Karinda. Agakorwo hinde karamunyita. Uria mundu eragwo arekarekie. Ukinyite kari na kuhuna. Oh. Odepea. Niki waka Karinda rekire. Arauga ndarona ndoi. Arauga thio turamenya. Ngai. No arauga ndarona toro. Ngai. Thiko icio. Atondo maramwandikira kumwandikira ma message. Ati ndoi niki arekire. Kinya kahinga. Comment section. Why? Ndoi niki arekire. Bible verse. Nekinyagirirwo ni ihinda riu arauga ndoi niki arekire. Ndoi niki mundu neragia demo kamenya na nduramenya niki wauga. Ogathie kwa ngoma. Karinda. Arauga thiko icio ithatu. Ndonete toro. Nagethe mundu. Aiguo nie ngomete. Ohoro Karinda. Ni umbe muthima. Mundu. Umbe mugima. Akuona. Ona ithu tutikomete. Neke ningi. Ni kamubuto. Ndukajira nye mutionete toro. Utia. Ngai. No ritwa ria Ngai rirogocwo. Amen. Riu mwagicoka mwakiinuka mwena Karinda.
ne tũrenda kuna wa Karinda witũ ndona toro thikũ icio ithatũ ndĩrona tũtiramenya onake ndoĩ nĩ gũtahĩkio no ũkorwo hihi nĩ gũtahĩkithio tahĩka wari okorwo ihinda nĩ ikinyire gũtahĩka nĩ ũragwo kwĩ ihinda rĩgakinya kĩndũ gĩothe wanarĩa ũtahĩkithio nĩguo kĩrĩkanĩro kĩrauga Karinda atĩ na marĩa mothe mekagĩrwo nduma-inĩ ĩrĩa nene nĩ makoimbũka na ndũkarigwo ũkamenya nĩkĩ Karinda no kega kweri nyandiĩ kũrĩa andũ mararutire rĩtwa rĩu nĩwe ũratheka nginya ũkaruta mbura ĩno aya Ngai Karinda kahana ũguo ndũkamake nĩ gũkwagĩra kũrĩ arĩa metĩkĩtie mwagĩcoka mwagĩkoma kũu te twakoma na niĩ ndeire nginya ngĩhoera Stacy nĩ tũrarĩira gũthimwo kwa health you arakoreka gwetherwo rĩtwa agatikaya kwenda Karinda ona tirwa gĩcati agĩcati kĩra kĩnene ana mũigo niĩ tũtiraire toro niĩ njũkĩrire warekani na Karinda niĩ twarekania nake tondũ ndaramenya kĩrĩa kĩramũgia rĩ niĩ ngĩkĩmũteithia atĩa Karinda rĩu akorwo ndarakoma tũrũgame na mũtwe tũrũgame na mĩthia yacio twĩke atĩa aigua twĩna stress ya cha tũhũre mĩnduru tũrũgame na mĩthia yacio na t-shirt atĩ wagĩcoka kũhoera kana mũrehe ndagĩtarĩ etagwo ndagĩtarĩ ũrĩa ũrehaga wa kĩrĩa wa mĩtwe niĩ ndokĩra ũtukũ ndaturia maru niĩ ndambia kũrĩrĩra Stacy tondũ twathiĩ health you rĩ kũrĩa Ruiru the Nod tũtinerwo kĩrĩa twathiĩ gwĩka no nĩtũratwarirwo nĩ our own Mũrima Queen Mother Hen tũrathiĩ tũraingĩrio kĩmacini kĩho gĩa gũthima ũthiũ na tũrerwo mũndũ ndagatheke ũturie kabisa niĩ ndĩrathimwo nĩ ndĩrarĩ wa mbere skin analysis ndagĩtarĩ aranjĩra maũndũ mega makwa ũcio ndagĩtarĩ no anga nĩaragũire na niĩ arakwĩrire atĩa sensitivity yakwa ĩ sawa pyrethrias ĩ sawa wrinkles kidogo kidogo ti njega pores UV spots ti njũru mũno we hake sunscreen na spots aracoka aranjĩra rĩrĩ ũthiũ wakwa rĩ ũnjindĩte na mĩaka 7 nĩwarenga ũmwe aria mbere ya Ngai anjĩrire nĩ 7 nĩ nana mũndũ wakwa anjĩrire niĩ ndĩ mũkũrũ na mĩaka kĩ ndĩrakiuga reke horere Stacy aretwo nona ngirabu-inĩ ĩyo nyamũ yaku okorwo ĩna ngirini rĩ wĩ sawa kũrĩa guothe kwĩna ngirini cia Stacy ciothe iragũthaga rendi ndioi ciaku ciothe iragũthaga rendi niko na evidence arerwo sports iria ci mwĩrĩ-inĩ wake ũthiũ rĩ ci 55% which is bad post clog wrinkles 98.80 which is very bad for her age UV spot kwĩyanĩka riũa-inĩ 76.38% which is very bad icio thaiwate athambaga kaumĩra ta njaki atĩ naguo ũthiũ gũkimana tũrima twa ũthiũ kũhingana 33.20% which is very bad but the best thing is nĩ agũthondeka kĩndũ ararĩ nakĩo kĩega rĩ no sensitivity na nĩ ha iniũrũ-inĩ arerwo kũringana na mĩaka yake ũthiũ wake atigĩtwo mĩaka ũngĩ na ũngĩ mĩaka iko